wa Ngũnjiri na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũrĩ na atongoria erĩ na arĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũcere. Ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩgiĩ mũcere nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno, ĩkarehe warĩ mwarĩ, na rĩu no wega tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na arĩa magĩkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ground nĩguo magĩtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, na mokĩte haha marũgamĩrĩire arĩmi makĩria ma 8,000 arĩa magĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mwea na icigo ingĩ iria cigĩkũragia mũcere, tondũ mathĩna no ta mamwe ũguo, na nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao kuma rĩu nginya rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtiriha, na nĩ wega ndĩmahe kanya gaka nĩguo tũkĩmenyane nao. Nĩ ngatho mũno chairman. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo chairman nĩ Pius kana Pius, nĩ kũraringana na kũrĩa mũndũ rĩngĩ akiumĩte ũrĩa apronounceaga. Mr. Pius Njogu na twĩna bwana John Munene, nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũgĩa na ũtaũku wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na wendia wa mũcere. Karibuni sana. Asante. Na tũkwambĩrĩrio harĩ we chairman, nĩguo ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti twageithio nĩ bwana Munene nake. Aya, nĩ wega Mr. Kimani, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta show ĩno nĩguo tũbote kwarĩrĩria mathĩna ma arĩmi. Wa mbere ngeithie eroreri othe a Kameme, my wife na ciana ciakwa, atũri othe a Mwea na arĩmi arĩa marĩmaga mũcere, na arata akwa a Mkubwa, a Kimu the farmer, na arĩmi othe na atũri a Thiba in general. Ndĩmere nĩ tũmendete mũno na nĩkĩo tũkire gũkũ kwaria mathĩna mao, na mathĩna mao no mathĩna makwa tondũ na ndĩro mũrĩmi. Na niĩ ndarĩ chairman tene kũu makĩria ya mĩaka 10, coka ngĩtuĩka MCA, no rĩu ndĩ mũrĩmi. Mũrĩmi wa biũ. Alright. Nĩ ngatho mũno bwana Munene, tũgeithie. Oh, thank you bwana Kimani. Bamarĩtwo njĩtagwo Councillor John Munene, ndĩ mũrĩmi wa mũcere magira kũrĩa Mwea. Njoe kanya gaka njokerie Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩgetha tũbote kũthathaũra na tũbote kwĩra bũrũri ũrĩa gũikarĩte mwena-inĩ wa mũcere. Ngeithie family yakwa na arata akwa na arĩa othe arĩmi ma Unit 7 matongoretio nĩ 001 Andrew Karimi, Kenyua na arĩmi othe na arata itũ arĩa matũsupportaga akina Mkubwa, Kim, mothe ndĩmere moke TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha merorere mĩigua ũrĩa tũracira. Alright. Nĩ ngatho mũno, karibuni oro rĩngĩ, na nĩ tũkwaria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũcere, hihi thũgũrĩ ya mũcere ĩrarehe thĩna, na nĩ njũĩ mũthĩ kwĩna cira ũrathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa igoti rĩa Kirinyaga wĩgĩmainie na kana mũcere nĩ ũbatiĩ kũrehwo kana ndũbatiĩ kũrehwo. No tũtigũthiĩ karaini kau mũno, tũkwamba kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra arĩmi a mũcere. Na reke twambĩrĩrie nawe chairman, na njĩra ya kwenda kũmenya hanini ũhoro wĩgiĩ thikimu ya mũcere kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kana ĩgĩthiĩ na mbere. Mr. Kimani, arĩmi a Mwea arĩa aingĩ mokire 1957, aciari aitũ 1957 matũrĩte kũu mĩaka ĩyo, nĩmo mathondekire mĩgũnda ĩyo. Kĩrĩa gĩatũmire moke kũu matũraga nĩ arĩa marĩma mau, so makiuma mũtitũ magĩkora mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga ĩro, na kũrĩa maumĩte Kiambu, amwe o kũu Kirinyaga mwena wa Gĩcũgũ, Ndia, Laikipia ũguo. Rĩu mauma nditĩini mũndũ athi kũrĩa rĩngĩ uga nĩkuo kwagakora nĩ kwaheanirwo mũgũnda, so arĩmi a Mwea manjire kũbinyĩrĩrio tene. Mwea matiaretagwo atĩ nĩguo moke mateithĩke, kwarĩ na rwagĩ rũingĩ mũno, nyamũ mokaga Mwea gũkua tondũ aingĩ mũno nĩ moragirwo nĩ mosquitoes marwagĩ. Kwarĩ na mbirũ haha ciakĩ, aingĩ matia survivaga, no arĩa matigarire anini nao bandũ ba kũgitĩrwo nĩ thirikari no kamarathi na mbere na kũbinyĩrĩrio. Wakora ngoro nĩ barabara ta citũ itĩthũkĩkaga bingo ya mbura, tũtũraga tũkwama kũu tũrarama ĩka tũgĩgetha. Angoro nĩ ũrĩmi ũcio mabũrũri arĩa mangĩ matũraga mateithĩtie arĩmi mao ta China, ũngĩthi kwa barabara na Pakistan, acio marathi kũgũra mĩcere kuo, barabara ciao nĩ cia rami,
mending-inĩ ya arami maĩ nĩ ma computer no mũrĩmi wa Mwea atũraga ndoro-inĩ throughout na nĩ andũ moĩ kwĩrutĩra mũno tondũ ta rĩu tũgĩũka na mũthuri ũyũ twatiga andũ magĩthi maeka thaa 11 mauma mũgũnda ndoro-inĩ maĩ-inĩ so ti andũ mendaga handout kana indo cia bure nĩ andũ erutĩri wĩra mũcere warĩkia mũcere tũgĩkũria twambagĩrĩria na natharĩ ũgatara natharĩ mweri ũmwe gacoka ũkathiĩ wahanda ũkanina kĩndũ 120 days mũcere ũcio nĩ ũbataraga fertilizer nĩ ũbataraga maĩ nĩ ũbataraga barabara njega nĩguo mũndũ abote gũkorwo complete tondũ ithuĩ entirely tũtũragio nĩ mũcere angorwo nĩ nguo gũthomithia ciana mathĩna mothe marĩa makoraga mũndũ wa thĩ ithuĩ tũragio nĩ mũcere so anybody ũgũgĩũka gũthaka na mũcere kana kwanjia gũka kũrehe mĩcere ĩyo yanja nĩguo atũthũkie arege kuoya ikinya rĩrĩa rĩoetwo nĩ arĩa marĩ mbere tondũ ta rĩu bingo ya Kĩbakĩ mũcere warehe thĩna no thimũ twabũraga na president ũcio nĩ atoyagĩra thimũ atoera thimũ tukamũtarĩria mathĩna kona the following day ministers na au nĩ matũmirwo gũka kuoya mawoni kũrĩ arĩmi na ngorwo mũcere ũcio wanja warũgama ũkona mũrĩmi kamũcere gake nĩ kagĩa mbei na nĩ ateithĩka na economy ya Mwea nginya ngurubani ĩtũragio nĩ mũcere so economy ya Mwea mũcere ũngĩthũka ona biathara ciothe nĩ ciathũka tondũ angorwo nĩ ngĩthi kũgũra mabati ngĩthi kũgũra kathimiti ngĩthi kũgũra anything no nginya nyendie kamũcere so rĩrĩa kamũcere kau gathũkĩte maũndũ mothe maitũ nĩ makua manginya ciana itingĩbota kũthiĩ thukuru maũndũ mothe marĩa makoraga mũndũ no ũremwo nĩ gũkorwo ũkĩmeka tondũ ndũna mbeca so nĩ tũngĩra arĩa marenda gũthaka na mũcere batige piũ tondũ mũcere ũrĩa tũrakũrĩtie rita rĩrĩ nĩ 151 million metric tons kana ngoria cia kiro 100 makĩria ya milioni 1 na 51,000 alright so mũndũ wothe ũrauga gũtirĩ mũcere nĩ mũndũ ũroya ndata iria outdated cia tene alright reke twambe tũigue nake bwana mũnene ũrĩa ekuga ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtũcorera mbica ya tarĩ kwa mũhiano kũu Mwea kwĩna arĩmi taigana ũguo na ndaigua chairman agweta ũhoro wĩgiĩ economy ũrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũcere mũno no hihi ona tũkĩaria nginya ũhoro wĩgiĩ kĩmbeca nĩ ta mbeca cigana ũguo cithiũrũrũkaga cia mũcere kũu thĩinĩ wa Mwea. Thank you ona Kimani. Mũcere nĩguo economy ya Kĩrĩnyaga na Mwea so ndũngĩrora na taũni ya Ngũrũbani nĩ ĩtongoretie gũkũra gwa taũni iria tuonacio Kĩrĩnyaga tondũ nĩ tuonaga ta kũthiũrũrũkaga around 2 billion thĩinĩ wa taũni ĩyo tũkorwo na section 5 iria original cia mũcere that is Thiba, Wamũmũ, Tebere na kuma bende ĩyo ndata icio rĩigua thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya ndikoretwo na ndata iria ciagĩrĩire tondũ kuma bende ĩyo section icio 5 nĩ tuongereire mĩgũnda ya Njuakari gũtiarĩ kũndũ ta Nderwa bende ĩyo gũtiarĩ kĩndũ ta Kĩamanyeki na rĩu nĩ kũrakũrio mũcere koguo mũcere ũrĩa Mwea ũrĩa uma thitoo-inĩ nĩ mũingĩ mũno reke ngwĩre bwana Kimani mũcere gũkũria mũcere wa Mwea nĩ very costly gũkũria eke ĩmwe ya mũcere tũbũthagĩra kĩndũ 90 ũtarĩte kuma kũhanda nginya kũgetha na disaster ĩrĩa tũkoretwo nayo ya mũrĩmi wa mũcere nĩ atĩ ta rĩu last year mbegũ ya Mbicũri that is basmati that is number 307 nĩ yambire kwaga ũrĩa tũtarĩ tuona kuma rĩrĩa mũcere wambĩrĩirie gũkũrio rĩrĩa tũrokire kũmĩona this year rĩrĩa ĩronekire it is very costly because kilo ĩmwe ya mũcere ya mbegũ maratwenderia na ciringi 150 na eke ĩmwe ĩrarĩkwaya kĩndũ kilo 30 so ũngĩoya cost yo ya kuma bara kwambĩrĩria gũita thĩinĩ wa nursery mũcere ũgakorwo very expensive tugakorwo na thĩna ũngĩ nĩ kwagĩire nyamũ twĩtaga snails kana ndinoho na cigakorwo nĩ iratũthĩnia mũno nursery ĩyo warĩkia gũita thĩna ndumĩte pau tugacoka tugakorwo na mbĩa ciumĩte ciokire gũitwo tũtoĩ ciokite cia gũtest kĩ so nursery ĩgĩkarĩkia gũkũra ona ndũngĩita kilo 30 no wĩitire makĩria tondũ nĩ ũra expect mũcere ũcio thĩinĩ wa kĩrĩa wa nursery ũrĩke rĩu kuma nursery ũngĩũka ũge kũhanda nginya gũkũria mũcere it is very very expensive na gũgakorwo na kũrĩa barabara iria mũngiumĩrĩria mũcere ni very expensive kumĩria ngoni ĩmwe ya mũcere kuma kwĩeka
gutwara mucie it's around 700 to 1000 so ni urona no ngiuga ukugetha kindu ngonia 20 to 25 thiini wa eka imwe ungitera the cost ya kurima mucere ucio ndungiona kindu koguo kuga ni kuruta mucere wanja ni kuraga economy ya Kirinyaga na ni kuraga economy ya Mwea tondu guti kindu kingi tukora guturorete alright nejwe ne murahea hea niguo tukinya haria ha kiria ha mucere rauma nja ni undu wake no ndenda twambe twarira muthingi na munjitikirie tu maundu macio tukumaria wega muno uhoro-ini wigie ukuria wa mucere bwana chairman ni gwakirwo damu gwiciria demu ya Thiba irio hau within na no nyende tucorere mbica ya mbere ya demu ino yakitwo na thutha wona yakwo kana mucere ni wongererekete kana arimi ni mahuthiirwo na maundu ta macio guo Mr. Kimani nikio ngugaga andu aria maroya ndatacie iria outdated iria ciarĩ cia tene rĩrĩa twarĩmaga kĩmera kĩmwe tondu kuma damu yako yo yakirwo mwena wa Gicugu na tucokerie His Excellency the President former Uhuru Kenyatta ngatho tondu previous mbere ya demu yakitwo twari na thina wa mai no riu kuma demu yakirwo thina wa mai no wathirire na ta riu last year turarimire mucere maita matatu kimera kia mbere mucoka wa mbere amwe mararima kimera kingi na angi mararima mucoka wa gatatu so nikio production irongererekire gukira uria matarite tene so nikio turuga korwo no mabote kwa mathabu aria mekuo mucere ucio wothe weko mathabu niguo rokaga 151 million ngonia cia kiro igana kana metric tons na Kenya tulikoyaga kindu milioni ino imwe so kuga Kenya gutina mucere wa kuigana mundu uri urogo uguo ni aravenania magiro ni guka kuri arimi tole previous rigwekago bingo ya Kibaki tungianegenaga mathiaga Ahero Pakera Mbura Mwea magoka makoya statistics cia accurate nginya aria maigite mathito-ini mao ma mucie so meka ati na figures icio kona mucere no warugama within 2 months wakora mucere uruma murimi ni arendia mucere wake wega kiringita igana kwambata no mucere ucio naguo waito ututhukagia ni undu KEBS nayo ni tayanyitania na andu acio ma biathara na fight ya gutuma mucere uke mbareti ukaga niki ni biathara na andu aria marenda makickbacks na makatero niguo mabote guthukuma na makiende tubeca twa siasa to no na ithiete gukubiriria so ni tungimuria ona makiendaga maundu maria mothe marenda magerie kugitira murimi na to wa Mwea nginya wa Ahero naku tondu tugeragira mathina mamwe mundu wa Ahero wa Mbura waku mathina no mau no mamwe so mangiturugameria mucere ucio metikire guka gwika mathabu mega makikaga public participation moke maria na arimi guku gwitu Mwea mathie Pakera mathie Hora mathie Ahero mathie Mbura ona ukithi kwaria uraria from a point of knowledge ni uramenya uraria tondu urari kuona urona mathina aria andu magerage angoro ni mbia ta icio na Cinews twarira rita rithiru thikari ni ekire wega igituma ndawa no ndawa ira matumire wathia kububira kinyamu kiu wathi gukuibubira ndinoho icio ni kacianoraga andu bagukua angoro ni mbia ndawa ira twereiro wathi kunengera ni kaira multiply na indo ici ni gwitu ciitito ni research yekago andu aria magukigite gwita to ma thirikari ndwagirwo ni guthi gwika undu tena solution mbere ya guka gwita nyamu icio ni mangiethete ndawa mamenye atire nyamu ici tungigaita tuone ciatuika menace kana thina kuria kuria mucere tugaciika ate nigu ciike ate ithire angoro ni tubea tutu marokite gwita ne amaitire ni research ciuka gwiko ni thirikari magaita migunda-ini yanyu ni ta riu ndinoho ciaitiro ngumbatha cianjiriire mwena wa Tebere igacoka gucamba miena yothe no maitaga ati cia gututeithia kurimira muce no ukithi gwika undu ndwagirwo ni gukorwo una solution ukamenya ndingitwara kina giki gicoke githi gituike ni thina ndingicubu thina ucio atia so ni tamare miro so mathina aria turagerera ni maingi muno na guti thina tuli turona rita riri tugiuka kubeo solution to tari bingo ya Kibaki na ya Uhuru nditwabetwo budget ga kugura mucere ni thirikari na department ciothe kwa njeci department ciothe cia thirikari mucere uria wariago no andu a Mwea na Kenya na nikio matetagia mucere wanja mamba kurugamia nginya micere iri rimito Kenya ithi tondu ini responsible government mbere ya witi kindu ta mbembe mucere indo ciothe ikuragio Kenya kana kiondo kiratuika produced thiini wa bururi waku wagirwo ni kwamba kumenya kiria andu aku makuritie ni manina ucoke andu acio niguo makurie mucere ungiigana ona utuike ni uku export uma empower umanengere ngoro ni bataraitha uria mabururi manja mekago umateithiririe na maundu mothe mbegu ki na market
tondu mundu akirima we are all ithuothe tuti expert cia marketing thirikari ni agirwo ni kutwera njukumu tore Pakistan na China mekaga moyaga mucere uria wothe urakurio kwao maoya mawiga mathito-ini magĩa na surplus makabota kwendia nake mũrĩmi wa kũu agatonga na mũrĩmi wa China na Japan makoragwo atongu mundu arĩma mĩaka ĩna gatiga kũrĩma nĩ ũndũ wa gũteithĩtio nĩ thirikari yao na ithuĩ ona ĩno itũ noguo tũngĩmaboya ũrĩa Uhuru arekaga na Kibaki ona arĩa marokire tutina ũru na mũndũ o wothe tondu ithuĩ tũrĩ arĩmi na tũrĩ athithino itũ tũngĩendwo namo metĩkĩre gũka gũtwera mũcere ũcio wothe na tũtikerwo atĩ ũrĩa ũmũciĩ twendereigire gũkĩrwo mũndũ ũngĩ akiuga atĩ mũcere ũrĩa ũmũciĩ thirikari ĩtingĩũka once marete mbeca tari twetho thaa itigĩrĩ mara GM na Rainisha mangĩrĩte tondu ya nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo ya production thaa itĩ ya mara GM ĩtuĩke empowered ĩve MBI yanĩrĩre kuma rũciũ nĩ tũragũra mũcere na ciringi 90 githĩ nginya ũcio ũigĩte mũciĩ nena bata na mbia ndegũtwara ũguo nĩguo tũrauga alright bwana munene reke tukinye tu oro hau ũguo hegemainie na thũgũrĩ ya mũcere na kũrehwo mũcere kwanja arĩmi nĩ makuruhanirio nĩ mamenyithirio atĩ kwĩna mũcere ũroka kana no kũigua moiguire bwana Kimani mũrĩmi wa mũcere ndatuĩkire consultant gũtarĩ na public participation tondu ĩyo nĩ ĩkoretwo na thĩna mũno na thirikari ĩno itũ tondu tarĩu nĩ wĩigua chairman agĩkwĩra gũkoragwo na mathito maita merĩ nĩ kũrĩ thito kũrĩa MRM kĩthĩ kĩrĩa wĩiguaga thirikari yendaga gũtũtunya na no ithuĩ tũthiĩte igoti-inĩ na mũthuri ũyũ iria wĩigagwo thaa 11 parastatus kĩu nĩ kĩmwe kũu kwĩna mũcere wĩiyũire kwĩna MRGM bwana Kimani ũngĩ imagine twatwarire mũcere mweri wa 11 last year na mũrĩmi ndarĩ ararĩbwo nginya rĩu twĩ mweri wa kanana na nĩ tũrabandire mũcere na mũrĩmi nĩ ara expectagwo abande na tĩmũrĩbe na bataraitha ĩrĩa thirikari iratũretagĩra ya subsidy nĩ iratwĩmire thĩcia koguo mũrĩmi wa mũcere rĩu no agũrire ngoni ya mũcere kuma 4,000 nĩ igana nginya 5,000 so bataraitha ndakinyire ndirĩ kuo actually this time na nĩ ũrĩigua tũtĩmarĩbe mbeca cia kuma November last year koguo mũrĩmi no acokire mũbuko athiĩ rĩngĩ akũgebe kamũcere atigĩtie nyũmba athiĩ endie na kau aroka kwendia gũtirĩ na market tondu tarĩu kilo ĩmwe ya pandi ĩruma 75 shillings na nĩ ngũgũtarĩire cost ya mũcere so ĩkĩgũragwo ciringi 75 rĩ mũrĩmi egũcoka acoke nyũmba ona ngonia ĩmwe ndĩngĩbota kũgũra ngonia ĩmwe ya bataraitha so ugakorwo thirikari nĩ ekire kaundu kuga nĩ kurete mũcere wanja ita consultete mũrĩmi twina mũcere mũingĩ mũno na ũrĩa gwekĩkire bindi ya Mũgathe Uhuru ekire ũguo akĩbe Kenya National Trading Corporation akimaretere mbeca akiuga mbeca igũre pande nĩ itikagũre less than 85 shillings thoko yokire kĩbingũka na mo private marketers magĩũka makiongerera mbei na no gũtwambotire gũkinya kilo ya mũcere ciringi 100 na no mũrĩmi abotire kuoya gũkorwo na kĩndũ rĩu thirikari yũkĩte ĩkaga kũrete mbeca cia kũgũra ĩgacoka ĩgatũima bataraitha ĩgacoka mũcere ũrĩa twatwarire wa mũrĩmi kũrĩa MRGM kũrĩa rĩu cooperative rĩu ya mũrĩmi wa mũcere rĩ ĩkaga kũgũrĩrwo mũcere. Alright, ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre oro hau ndagĩka ĩmwe twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ mũcere ũngĩkorwo na kĩũria kuma kũrĩa icigo-inĩ iria cikũragia mũcere Mwea na kũrĩa kũngĩ no ũgĩtũme gũkũ thĩinĩ wa studio tũigue maoni marĩa makũheanwo nĩ ataaramu aya na arĩmi aya na nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Kameme TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Bipro Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha ikereka-inĩ rĩrĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere, wendia waguo na moritũ marĩa makoretwo kuo thĩinĩ wa rũhonge rũu, tondũ nĩ gũkoretwo na makaya matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ma arĩmi gũkorwo atĩ hihi mena mathĩna mamwe na mamwe marĩa rĩu tũrenda tũmarĩrĩrie gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna bwana chairman wa tene wa kũrĩa Mwea, thikimu ya Mwea, na twĩna mũrĩmi na kanjũra mũndũ gwĩtwo bwana Mũnene. He kaũndũ gũtaragĩria Mr. Mũnene kegemainie na ũrĩa mũcere ũrakĩanjĩrĩria gũka kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na kana hihi nĩ mwakuruhanirio kana mũtiakuruhanirio, na no nyende ũtũtarĩrie rĩu na njĩra ndikĩru ũrĩa habatiĩ gũthiĩ atĩa nĩguo rĩngĩ nginya okorwo nĩ mũrĩmi arakuruhanio na njĩra ĩrĩkũ mũcere ũtanoka gũkũ bũrũri-inĩ kana gũtanarehwo mũcere ũngĩ. Thank you bwana Kimani. Tondu tako thirikari no ĩtĩkĩre gũtũigua. Kĩndũ kĩa mbere ya kũrete mũcere gũkũ bũrũri-inĩ yagĩrĩirwo gũka yaranĩri na mũrĩmi ĩke public participation. Na tũtiruga thirikari ndĩkagũre mũcere wa nja, no nĩ tũruga thirikari yambe ĩke statistics ĩtũgũrĩre mũcere ũrĩa tuonaguo ĩgĩcoka gũthiĩ kũgũra nja. Na nĩkĩo rĩu tondũ wa thirikari gũkorwo wa mĩcere ya kuma na nja ũkona mbei ĩkĩrĩ thĩ. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩboya thirikari nĩ ĩkamba gũtũthikĩrĩria, ĩgoka ĩkamenya kana mũrĩmi ena mũcere kana ndarĩ na mũcere ĩgĩcoka gũthiĩ na nja. Nĩ ũigua chairman agĩkwĩra ta rĩu tũrarĩma maita matatũ, tũkarĩma kĩmera, tũkarĩma ratun na tũkarĩma off season, tondũ maĩ kuma twakĩrwo ndemu maĩ nĩ kwagĩire maĩ. Koguo kĩrĩa kĩna thĩna nĩ thirikari kwaga kũthikĩrĩria mũrĩmi wa Mwea, na to mũrĩmi wa Mwea ona wa Ahero na Mbura na Mbunyara. Arĩmi acio mothe mena mũcere, no tũkĩaria ũboro wa Mwea mũno tondũ nĩ kũtumĩte twĩna mũcere mũingĩ, na no tũrie thirikari mbere ya kwamba gũthiĩ kũgũra mũcere wa nja ĩtũthikĩrĩrie, yũke ĩrore mũcere ũrĩa thĩinĩ wa mathito maitũ, tondũ ona andũ bwana Kimani meigĩte mĩcere nyũmba. Nĩ ndakwĩra mbei ĩthĩ mũno, koguo mũrĩmi nĩ araremwo nĩ kwendia mũcere wake. Tugacoka ningĩ tugakorwo twĩna mĩcere twatwarire thĩinĩ wa cooperative, na mũno tũtwaraga MRGM nĩyo cooperative ya mũrĩmi wa mũcere. Koguo ngĩũraga cooperative ĩyo, tondũ kũraga cooperative nĩ kuga tũngĩaga kũgũrĩrwo mũcere ũrĩa ũkuo, mũrĩmi age kũrĩhwo nĩ aga gũtwara mũcere. Koguo cooperative ĩyo nĩ gũkua na nĩ woraga economy ya Mwea. Koguo ithuĩ no tũrie thirikari ĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria ta arĩmi ma Mwea. Bwana chairman, maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere hihi nĩ kũgeretie kũgĩa na igeria rĩa gũkinyĩra ministry nĩguo hihi ĩtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makinyũkirie ikinya rĩu na mĩthingi ĩrĩkũ, na wakerĩ nĩ mũnyitanĩte hihi na arĩmi angĩ okorwo nĩ tacio a icigo ingĩ na gũkũ Mbura, Pekera na kũrĩa kũngĩ kũgeria gũtindĩka thirikari ndĩgeke ũguo ĩrenda gwĩka. Wa mbere nĩ kuga thĩna ũrĩa mũnene kwanza wa mũcere ũcio wa nja nĩ rĩrĩ, wona mũcere ũcio oka nĩguo ũbũthagĩrwo gũtukania na mũcere wa Mwea. Mũcere ũcio watukanio ũgatwarwo ma-supermarket-inĩ, na mĩcere ĩrĩa ya nja rĩngĩ ĩkoragwo ĩtũrĩte thĩinĩ wa warehouse cia kũrĩa kwa wekanina rĩngĩ 10 years 5 years. Koguo mũcere ũcio wa thoko ũngĩthiĩ mũndũ athiĩ agũre arĩe, ekuga mũcere wa Mwea nĩ wathũki, no ti mũcere wa Mwea wathũkire nĩ ũndũ wa gũtukanio, tondũ andũ angĩ matũbĩrire nĩ andũ metagwo KEBS. Nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora quality na standard cia mũcere wothe ũraingĩra thĩinĩ wa thoko kana ũrathiĩ kũrĩo nĩ andũ aya, yani Kenyans people, nĩguo angorwo nĩ ũrĩa wa Mwea rĩu ũgitĩro, tondũ mayũka supermarket makĩnyita mĩcere ĩyo ya nja, nona mũndũ ũrenda gũtukania nĩ etigĩra mũcere ũcio ũrĩa tũkũragia ithuĩ mũno twendagia ma supermarket arĩa me within the Republic Kenya, tũtirĩ twabota kwendia nja.
guku ungia ngoro nta miaka ya Uhuru na Kibaki ni twari tubinguriirwo kwa njeci kwa youth service department ciothe cia thirikari so mucere ucio no wabotaga kuthira narua na murimi akona mbia mbai mweri wa gatano ugakora andu ni monire mbe no riu thoko ebingitwo aria mekuo no moneketa mena uru no tio ni thoko iratuika overloaded na micere iriku iyo yanja aya arimi ni mageretie gupushi thirikari to ni mageretie kwandikira thirikari tariwa ngoro ni fertilizer te ya subsidy ungirora murimu wa mbembe atwarirwo fertilizer ya subsidy o mweri wa iri murimu wa mwe atariu ni hingo turahanda na fertilizer ni waigua gutire angoro ni nginya ale metha-ini wa ministry ta PS ageria kuburira nginya ni andu othe ale maramuburagira thimu na kwandikira nginya marwa ndangeigua akaigino tondu ni riu thirikari ino thukite ni amwe kwibura kithuri na gutua ni moe muno koguo na wera mundu gakora ndarenda kunyita to bata wake ni kiria we arona no ndena bata na andu ale menja ya withini bari ararutira wira nginya andu ale obeto utuike urugamirire angoro ni minister kana PS tariu minister witu ugire mucere no nginya uke kamucere kara turi mani kanini kamucere gaitu ni 20% na kwa wale makawa na ng'ombe cia iria na rio kamwea ni wega mundu akiaria ukamba kuthi kuria kindu kiu kiruma tariu angiambiria ukemwe arandirie na ithuĩ acoke angoro ni kuma thito-ini atume andu independent mathi mathiururuke micere ira tukuritie amenye ike ino ndirarimite kimera kia mbere gia keri gia gatatu pai kai ndiraruta ngonia ta cigana ekarinji ni ciongererekire ni undu andu aria mararima njua kari na ciarore mucere ucio ni kiwango kiigana atia angoro ni arimi aria mwene makiria ngiri 36 million ngiri 36 ungicoka utore na ma kuria kungi nderwa Cumbiri Gicungu aria marakuria tu stream-ini amwe na family ciao ni makiria ngiri 100 aria kindu so gukenia andu acio kana kumacairira kana kumamotivate ni kureka kiria marakuria thirikari ituteithiririe ku market o uria thirikari icio cingi ciatwikaga na kiu no kio kingiteithia murimu wa mwea no maya mangi mothe marerwo anga 20% anga 10 icio ni ndata iria mwagira guku na computer Nairobi mundu atathiete aitha hero kana atukite mwea kana mundu uria watumwo akathia agaikara obicini akandika maratathi agacoka based on that agatuma andu makanjia kubinyiririo to na mwandu aria makorwo kwa ministry aingi manyitanaga na katero cicio iragura mucerenja no ngikaigwa rira maranegena muno makiuga gutire na mucere makoragwo makienda kuonia bururi kana gwikira mbica bururi-ini ati mucere gutire nikio turarete no matiendaga kwira andu uma ni katero cia mucere marenda guteithia icio iretage cio iteithike no murimi uria wa mwea kana wa hero kana wa kuria kungi uragirira mathina-ini matina bata nake alright tuli ro hau hegie wendia na uguri wa mucere bwana munene wa mbere KNTC riu tha ici uguo ni iragura mucere ni muratwara mucere uguo arrangement ya koragwo hindi ya President Uhuru Kenyatta na wakere uhoro wigie gutwara mucere murimi atwaraga kwi cooperative kana hihi kuria mwerengi makihuthagira broker akone kuri marketing ya mucere koragwo ta maita matatu nigo tugukura thirikari yo aribo ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ni okire we personally mwea na ni amakire muno no ngirora turamitura turekerirwo ku turekerirwo tondu okire akiaga gwitikia ati kuria mucere ura umaga barabara itigerekaga koguo murimi ni undu wa kwenda gathire ga kuheo fertilizer school fee ni turi cooperative etagwo MRGM na nikuo arimi matwaraga mucere no beyond that mucere ndu twatwikire ni soko huru koguo kuri mundu ni endagia mucere wake kuri ukwenda guthie kwendia na bende ya Uhuru ni kwageire budget ikibeo national corporation trading corporation na nibo merirwo ni thirikari no nginya magure mucere kuma ciringi 85 kwambata ria mambirie kugura pande kuma ciringi 85 thoko egiuke kibinguka koguo mundu ura woka kugura tambroka kana wathia kwendia in the private mirrors na kuria MRGM thoko ya bingukire MRGM na kibinguka ku murimi na kibinguka nginya kumbruka tondu mucere ni wageire na demand novo president yokire akiuga gutire mucere mathukuru kwa njeci kuria kungi makiro magirage mucere wa mwea koguo mucere wokire ukigena market na nibo ngukwira kuma ba murimi ni abotire kuona kilo ni akinyirie ciringi 100 pandi na kuma bau
mucere muthie ugikorwo wina bei na wina market tondu thirikari no iragura ni agiritie corporations tanjeci na kuria kungi kuriaga mucere wanja makareaga mucere wa Mwea na nikio turuga tariko thirikari no ituthikiririe icokio ugu kwari akoni tanjeci mathukuru na kuria kungi mariage mucere wa Mwea kana mucere wa Ahero kana wa Mbura na kuria kungi thoko no ibote kubinguka na murimi akorwo akiona kindu yes wagota thoko maita matatu na ndaigua ta watariria rita rimwe tu hena maita mangi meri mauria hihi thoko yo ikinyagirwo ni murimi thoko ni bongukunguga thoko ya mbere ni ya cooperative MRGM thoko ya keri ni mundu ni athia kwenderia mucere wake kuri brokers kana kuri aria marathi kuthia ithini cia private ya kathatu niyo yaria kubeo mbeca thirikari ni atengete budget through Kenya National Trading Corporation riu bendi o twaguragirwo thoko yo niyo yakoragwo ya kathatu na niyo yabinguraga thoko ici cingi ciothe tondu thirikari ni yakoragwo na budget thirikari ino twina ndiri na budget ya kugurira murimi wa mucere kiria kugura mucere wa murimi tondu ngirwa tariu mena budget ya kugura mbembe mena budget ya kugura ngano na kiria kingi no gutiri na budget thirikari itengete ya kugurira murimi wa mucere ki kugura budget ya kugura murimi wa mucere wake koguo nikio mucere wi mathito-ini tondu wi wangikwira umuthi mucere wa pandiruma 75 shillings per kilo koguo nataka no wendie ngonia ya mucere ndingibota kugura ngonia imwe ya fertilizer tondu nawo fertilizer ra thirikari ria tubeaga na ndi na tube this time koguo nikio ndakwira maita mau matatu mabingukaga ni undu thirikari ni yakorwo na budget ya kugurira murimi wa mucere wake yeah. Alright, bwana chairman uhoro wigie policy iria cikoretwo kuo iria cikoretwo cike guide urimi wendia wa mucere cikoretwo cihana ati wa mbere ngirikiriria hau mai brother uga mucere ona to githikia MRGM andu acio maruga ati anga MRGM na mucere uria yoyaga mwe raisi mwe na mucere yoete kuri atumia itu mathia kugurira ko yale mapura biathara ya mucere angoro ni tai githikire kia naici wathikagio ku na ithii na thito icio ciothe irita tondu na monginya kumufu mucere ucio no ureka ate koguo ndona thirikari inginengera MRGM mbeca kana KNTC na matigagike toguo mareka tondu taruo na wigwa na ekiro ni abeto mbia tari kurona mbia nginya matari mari barimi cia rastia makeria milioni 16 so tungiuga maneo mbia na boga takate matigekirio mburoka metekere kuthi direct kuri arimi policies iria njikire ni thirikari nicio ciagirwo ni gutuika reviewed tondu wendia wothe wa kindu ukienda arimi mateithike no nginya ukorwo na mawatho mararumiririka to tariu imwe ni ya gutukania mucere mundu atukania keps guti undu wikaga iyo ingi ni kwaga kurora nginya mbegu ira turarima to magirwo ni gututeithia na mbegu ekorwo ni mbegu njega na ni maramenya ni kuma magetha mega iyo ingi ni aguturorera environment ira mucere witu urakura angoro ni mitaro tere retage mai vinda mandrini thirikari ni agirwo ni gukorwo na andu experts maraturorera makamenya mutaro uria uretaga mai niguo gutigakorwo na crisis kana thina wa mai ni mitaro irarutirwo wira o to uria kura kungi kwikago so ni tungiuga angoro ni urimi wa mucere murimi uria ukorwo mubinyiririe piu na wageiro batano wa mucere tondu no igwa ndo mokire 1957 mbere-ini tiga tariu rwage rwathirathirire twatura tukomaga cianda rwa-ini mucere bingo ya NMB twaturaga nja turaragia anina mieri iri tatu komaga nja kora nginya cianda rwa icio ni igiirio uigu nginya ni murario ni igunyu no na murimi ucio gwikinya tariu agirwo ni gukorwo o uria ere rathie kithiaga akathio nake ateithitio gukura na ikare tandu aria mangiina decent way so ni tungiuria nginya environment ira tuikaraga na murimi wa Mwea no wote taito warando ale mothe angoro ni kule kuothe gwatura guku gae no igwa mumire mutito maikora matari magairo na kule monirio ni thirikari maikarage matura gogo tasikuota makeria miaka 60 which is very unfair na thirikari ciothe cioka bingo ya siasa matura ni magatunengera andu taito miaka ya thira tariu nona ko bakubi guka miaka ya thira magoko ringi tondu be watho wale kwetako cap 347 ati nginya mwana kinya miaka 18 ageka atia agathie na kuria rero athie ndaronio
so kawatho kau kariko ka mukoroni no twende katuike amended murimu wa Mwea beo taitu na ikareta murimu wa Kenya na murimu wa kuria kungi runge thi na areas karuta kwa kaua manjani na kuria kungi barabara ithondeka ni thirikari no mweithio ni tulipaga nginya mbia o ikangiri 5 thini wa e-citizen niguo riu turarima na thimu na twarikia kuriba turaigua ni irorire tungiuria thirikari na giti ya ngoro kwina undu tocio metikire gutucokeria mbia citu ituteithiririe kuthondeka mabarabara niguo bingo ya gugetha utikanage na mathina ma kuraraga maika ni undu wa uria barabara ithuku bwana munene uhoro wigie uhuthiri wa utaramu tondaigua chairman agweta angikorwo kwina uritu ucio na hihi thirikari ndikoretwo ikiheana ataramu ayo utaramu uhoro wigie utaramu kuria urimi-ini wa mucere ukoretwo kinyite gikiro kihana atia kiria gikite bwana Kimani agriculture ni yatuikire devolved na agriculture and devolved tucoke tumenye Mwea ikoragwo under NIA, that is National Irrigation Authority na kiria gikoragwo na thina ni ati murimi tariu ni kugeria akoragwo akigeria uria kurima mucere tondu nginya tena ni kwakoragwo na extension officers maguka guteithiriria murimi akonita mwene-ini wa mirimu iria iranyita mucere na ta maundu magurigwo mambia na kiria kingi riu gukoretwo na that space ikaga murimi akakorwo ndari na mundu wa kumuteithiriria tari for example ngibeana ni tunguku tukugite uboro wa ndinoho na kiria kingi murimi ndena mundu wa kumwira wagirwo kubuthira ndawa ino na ndawa ino ni njoru ungibura andu ni mari nyito ni mirimu ya cancer na kiria kingi koguo murimi wa mucere ni akoretwo na gathina tondu ni kugeria akoragwo akigeria akathie thiini wa Agrovet kuru ni kwandu mathiaga kugeria kuria ni ndironie mucere wakwa wanyitwo ni mbego ngubura ndawa iriku no murimi de no menyo wa kumenya ati ndawa yo no wabure koro iki mathina-ini kuri muingi koguo tukoretwo na kithina kiu tonao NIA yatigeirwo wira wa kungania mbeca na wa kuthondeka mitaro of which onayo no irarema NIA ni National Irrigation Authority onayo no yatigeirwo boro wa kuthondeka mitaro monganagia mbeca kuma kuri arimi tulibaga through e-citizen of paeka tulibaga 5,000 nicio rigwa bwana chairman akiuga ni ciratuika ni imwe ciria irorire thiini wa e-citizen na nikio rigwa nginya mabarabara matingithondekeka tondu that money is ciagirwo go plow back to NIA nigetha kibote guthondeka mitaro na kiria kingi riu ithuĩ tukoretwo tutari na mutaramu kana ataramu mangibota kwira murimi wa mucere ona kiria ona variety no ya mucere ri reke tucenjie variety no from this one to this one thiru tuturaga tuna githina kiu variety ici cibatie kuheanwo no bwana chairman ciagirwo ni riri ni tukoragwo na research yetagwo miande ni yagirwo ni gutukuriria mbegu na ikarora mbegu iria ingibota kuma na magetha ikure system mirimu ikubota kumiriria riera ria Mwea tondu okundu no ikwirera riaku no riu thina tutingiuga nacio ma miandi mena uru thina ni thirikari kurega kumabe budget na mbia cia kuruta wira uriku kana maneo makabeo tubeca mangiribwo misara matangibota kuruta wira ucio wothe so ni tungiuga na matuike empowered gukorwo na research njega na tongerwo experts na andu mangibota gukanginya maika makira murimi mucere waku ona wagia ithangu kina ukamenya wagirwo ni kubuthira ndawa na mucere uyu waku guo bana twagirwo ni kuya soil sampling moke makioya maika-ini makwira tiri waku mucere waku wagirwo ni gukuria na fertilizer kina wagirwo ni gwikira kina na kina ito tutikire experts mangitwandikira andu tacio ma extension officers no makorwo matuteithĩtie muno tondu teithuothe tuna knowledge ya kira kirabatarika na no ukorwo una kio tekite tiri waku analysis ringi wona torarima no kona magetha ni marathuka no ni undu ndona unjuci ucio alright tuli ro hau uguo bwana munene agikorwo thirikari ya county kana tuge urimi riu ni utwaretwo thiini wa thirikari cia county na kwina mathina maya mothe thirikari ya county nayo yukagira ha especially ministry area ringi ihetwo maundu megi mainie na urimi nikinda kwira thina uria tukoretwo naguo ni ucio tariu no ngithie county itu for example through
ara tuthurite ma MCA tutionete budget mabete andu ma Mwea ma mucere tero thina yo muno ni kwerea bende ya kurira nyoni na kira kingi na indo ticio riu ndinoho na mbia county ni yagirwo gukorwo na budget ya guteithiriria murimi wa mucere county ni yagirwo gukorwo na budget tondu we are within the county ni yagirwo gukorwo na budget ya guthondeka mabarabara mitu ma mucere-ini inroads riu kira gikorwo na thina ni atiriri gutikorwo thuru aria tuthurite ndiu kana ni gugikirwo mbebo kana niki matikorwo na budget ya guteithiriria murimi wa mucere na bau nibo murimi wa mucere uri igwa gikaya tondu county gokaga tutigagiriria kwi NIA nayo ni ruka ndi na mbeca ndihetwo budget ni thirikari nene ugagikora murimi wa mucere araburirwo bau gatagati atena mundu wa kumuteithia riria budget irekwo hihi ni gukoragwo na uhoro wigie andu gukuruhanio public participation ihinda tari uguo mutithiaga mukaheana maoni ona inyuĩ enyewe ni ino tumitaga Kenya bindi ya public participation andu ingi aria tuthurite ma MP na ma MCA ni metigagira muingi tondu muingi ni uguka kumera uboro wama koguo ukoraga maraheta tumundu twiri tutatu tutano makamabingira bandu riu magakiuga ukeigwo na mundu ekuga andu marenda mathani marenda iciko tari gwitu ngiuga section icio urigwa ati ni urona MCA na budget ya mamilioni ma mbeca iria ngithie thiini wa mabarabara irathie kugura iciko irai meko na kira kingi no takono mabote kuria murimi wa mucere kana murimi uria ukuria thiini kiria arenda ri angiuga aca budget ino ri barabara ino no tubote gwikira maramu milioni 15 milioni 20 icio murathi kugura meko murathi kugura irai ingiretwo mabarabara ma mucere nitugwikira kuria kuru muno na murimi abote guteithika iyo ni ekoragwo na thina yes agriculture is involved no thirikari ya county igatigira thirikari nene through NIA kametigira irrigation scheme riu ithu tugagikorwo nuona riu murimi wa mucere gatagati ndararoro ni county thirikari nene ni yaga kurete mbeca koguo gagikora kosi ya murimi wa mucere gakorwo ere iguru muno alright ndekuigua mwagweta uhoro wigie nyamu cietagwo ndinoho Mbea na Thabara cietagwo Thabara how big is the problem chairman ngirigiria hamwe ni uga thirikari ni andibubire ngirigaca ikendibubu hero yo niyo mistake iria nene yekire mbere ya kundibu kindu ta ngirigaca ni mayambire gwika proper public participation tondu wandibubu kindu na mbeca iria nyingi cia that kiria department waitigona national na itiroka na guku kianda koguo kiria weka wandibubu mathina kianda mbeca cia tigo iguru angoro ni hero thitaguo ni twandibubeiro anikio rona thibitari nyingi ona wathi gutire ndawa twandibubire an department no tutiana mitwarira mbeca iria ciagiriire mbeca iria nyingi gitigo national na mathina aria mekwo thiini wa bururi matiri national mekwo counties so kira tungioria ona tukiuga county uria ireka ni ciagirwo ni gutuika empowered na ibeo budget njega angoro ni urimi kero budget na turamwikiriire urimi muthe iteithia ngoro ni arimi makawa mama njani maki kuna budget yumite iguru uhoro wa ndinoho icio na mbia ina mathina ni undu ringi angoro ni makorogoco ma ndinoho icio ungibitio thio kinyo ugo na kuguru itondu maikaine tuingira tutena iratu ndungingira kuna kiratu kana ngamubuti ni undu wa guthukia mucere ungithio mekinya na irate mandu angoro ni kindu ta kuria kwina thambara icio cia kuruma na igukurwaria agia na mbiro hasi aki angoro ni mbeo riria athia atinangia mucere gwaku ikorari ugethengonia 25 ukomikethangonia 15 kana ringi ona 10 ona ni athukia nginya production so ni undu uragia arimi muno no ukorwo na ikata inya wetereire gukethangonia igana ona wakethangonia 50 60 ni undu no athukirio ni mbea kana ndinoho so ni tungienda thirikari itutumire andu wega ma research oguo mokire magita ndinoho matwire atiriri tone maitire matikiethe ndawa na matikarete icio cia kunoria angoro ni mbea taguo angoro ni thambara mugi atiriri tondu ciekuo itungeini na atia macoke moke matwikirie micemanio matwire mathina amwe na moy ndinoho kiwa yayo kana ndawa yayo ni kina angoro ni nginya thaa ici gutire kuragia no ndu tocio tureka ni mbati na kiria
tondu we murimi ni bari athia abatithiria ndawa iria abatithia athia test ona ni roraga akabuthira yo uyu ungi akabuthira ingi uria ungi akabuthira ingi no ni kwagirwo ni gukorwo na common approach ati mungi kona kauthina gaka ni gegatia ni gathira noguo ni thirikari reasonable kana irenda guteithia andu ikaga ngoro ni thina thiini ta wa mbembe ta riria ciokite manyamu aria metaga mawabi iria ciariaga mbembe thirikari itiokire na ndawa na makimabubirira na thina ucio githira right same approach ni tungienda yuke Mwea twiro mathina ma nyamu ici ni gwitie kumugia to tuli arimi na ni ithu turafindi bururi ingienda kubuthirwo 1 2 3 ndawa tugwikira itangithukia mundu na itangithukia mumera all right leke njokereria oro haria tukugwetete uhoro wigie utaramu uria ringi uragibatarania uhoro-ini wigie urimi na ringi nginyagia hari na uhoro wigie guthima ona tiri na ungihota kuhuthika na njira iriku riu ni mukoretwo mugeka maundu ta macio uguo ka murahuthira ataramu na mbeca cianyu cia muhuko tutiri thirikari ndirio kana njira yo ya guteithiriria murimi koguo riu murimi wa Mwea angienda kumenya uboro wa tiri wake athiaga kuigua chairman yagikwira miand and it is expensive tondu tari guthimirwo weke motiri ni 1,000 na 1,700 that is 1,700 tiari mingi tiga riu ni tani kana uri ungi wina 13 orange ati kuri andu mangi kuthimira tiri koguo takoni tukoragwo na extension officers no mabote kuthomithia arimi ati no bote kuthimirwo tiri waku na ukerwo gwikira fertilizer muna ukubura ndawa na nigetha bote kuruta magetha mega no pa now tiga ni murimi tani no uri ungi una orange ugathi ningi ugathie kuthimiro tiri and it is also very expensive tondu no akigwe naguo mucere ndukiri na mbei ithu tutiri twagia andu magututeithia kiria magukorwo magiteithia murimi gukorwo agikinyira utaramu uria wagireire na bau bangi wigwa chairman akiuga ni ukuritie unene kana uritu wa ndino icio urigwa na mbea kwina uritu munene muno tondu kuma ria nyamu icio ciokire miaka 3 mithiru thirikari ndirioka ku murimi kumutariria na ndawa iria arevetwo ni thirikari through the PS kubende mokite ku round bara miande ndawa ya buru bandu ba nyamu icio gukwene kunora cianoraga na kuma bende ona PS ndari acoka na gutiri ona minister ndari oka ku koguo kwina uritu twatwarire mateta macio gwe thirikari twatwarire mateta mamwe gwe thirikari na thirikari ni uwi through our elected leaders like Senator Murango tondu acio no mangikinyira na gaceri aria magikinyirikaga tumabete uboro ucio matwarire thirikari no thirikari ndiriyoka na solution ya guteithia murimi koguo murimi tariu ona thina uria munene ukuguigwa chairman akiuga nyamu tandi no itikuaga ugu riu andu arimi ma Mwea mokite na mbinu cia kubura ndawa cia nja wa bururi iria itari njitikire niki ni thirikari bururi-ini koguo beno ritu tondu tio ndawa icio kana ina merimu fulani kana no irehe merimu fulani koguo ni no njira thirikari itengere ni ibenya itikire guka guteithia murimi wa Mwea and especially mwene-ini ucio wa nyamu icio nigetha tutigagituike ati thutha wa miaka 3 kana 5 ri murimi wa mucere na agatuika affected na merimu ni undu wa ndawa icio turabura tuthiete oro uguo tumurikite mathina maria mothe hihi maragithumbura murimi wa mucere bejuri horo wigie hihi arimi matirakihota guthima tiri na kumenya utaramu tocio mucere ni uthiete ringi magetha makanyiha magetha na marongererekire ni undu wa ndemu iyo turabata kurima maita matatu tondu previously twarima kimera rita riri mwaka rita rimwe tugithio tukianjia kurima maita meri no riu ni turabata kurima nginya maita matatu nikio magetha marongererekire so ona ngoro kwaga guthimiro tiri gukorwo na effect to no ukorwo ringi iki urari ugetha ngonia 30 wagetha ngonia 25 kana 26 nikio turapirindi na thirikari itikire matutumire experts magututhimagira nginya tiri na matigatuthimire tiri magitwetagia mbia matuthimire tiri for free tondu ucio ni wira wao gikorwo part ta social responsibility ya thirikari all right uhoro wigie naguo aruti a wira to ringi uyu ni wira ubataraga aruti a wira aingi hau naho mwikaga atia aruti a wira meku na ni aingi
thina ni undu wa thoko ya mucere uraigwe bana tondu no igiro munene agikwira cost ya kurima ika imwe ni kindu kuma ngiri 8 nginya ngiri 90 utarite mundu uthire akuburira level andu mathire gukuhandira andu mathire kurimira mucere andu mathire guitira bataraitha andu mathire gukububirira andu acio ni marutaga wira muingi muno so no nginya mari vega na urimi wa mucere ngoro ni ki muthenya kuriba mundu ucio ciringi 400 500 depending na kuri uri nona pesa icio ataraniria ciothe ni cio iroko uguo ungicoka ukorwo ikere wagetha mucere wendio ti ona mbeca cia gukuribira bataraitha to no nginya wikire cost ya kugura bataraitha spray ni undu wa igunyo yani kuhura lebu kurimira nginya kurira ni tondu wakinya bingo ya nyoni thirikari ni ndiri ya muno iguka gutuhurira nyoni so nona cost ya kwika ingiba no nona maundu macio mothe tungiteithiririo cost no ikorwo ithi na tubote kwendia mucere witu all right bwana munene ni gukoragwo na mibango kuria gatagati-ini ka maundu ria mwibangite thikimu-ini undu ati arimi hihi ni mahotaga kuona ngombo kana ringi ni gukoretwo kwina uritu ucio wa arimi nginya ringi kuona ngombo gatagati-ini kanyu na honge ingi ni undu wa uritu uria wiku wa kwendia mucere nibo turuga economy ya Mwea ituragio ni mucere na mibango iria ikoragwo bo ni wigua through cooperative ya MRGM ni kututwara mucere no kuri bo turibagirwo Rainisa Sacco. Rainisa Sacco niyo sacco ira ya murimi wa mucere na tariu ni marakiremo ni gutube kubeana mbeca to tariu ni wigua mucere wa mweri wa 11 nduri uraribo na tariu ni mo makoretwo makibe akone school fee irendekana kegero thie Rainisa Sacco kurune kira kingi kirendekana through MRGM no riu aiko mucere uria uya MRGM nduri uraguro ri Sacco ni kubota kuthi na mbere na kubeana maroni riu gugakorwo ona kuraga MRGM ni woraga mubango wa murimi wa kuona ngombo ya raithi through Sacco yawe ya Rainisa ai na nikio tugaga ati ona ta commodity fund tariu ithui bururi uyu kibeana Sacco ira cingi kibeo commodity fund tariu Sacco itu ya Rainisa ndia beiro last year one day abeyo na no tungiuria thirikari siri etekire akoni kufandita Rainisa Sacco through commodity fund nigetha nayo niyo ketha Sacco na ebote kube murimi wa mucere ngombo ina raithi riu ukiri ona uritu ona gutuika Rainisa no irakigeria no ikinye bandu collapse tondu ria woraga murimi wa mucere ria woraga mucere ni woraga nginya Sacco koguo no turie nginya thirikari etekire kube Rainisa Sacco commodity fund nigetha nayo bote kube murimi wa mucere ngombo ina raithi nigetha nake murimi akorwa bota kurima ne tuonete urimi-ini tariu wa kahua tukaigua tondu ringi kwina mathina ma mithemba itiganite arimi makinya handu ukaigua anga ni mambiriria gukonya kahua na maundu mangi ta macio guo kuria thiini wa mucere ni undu wa mathina maria ndiraigua mukigweta haha ni gukinyite handu amwe arimi ringi makanjia kuga ni tugutiganiria kana ona ringi magatiganiria na ni gicunje ta kigana atia bwana munene kwina thina tondu ta this time around tiganire turakinegenire muno na tucokerie Kameme TV ngatho na aria mangi kunegena muno nginya thirikari iratuika nirambiririe guka kugira kamucere kura MRGM riu kanini kuri arimi marugite ni makure mukurima this time around no ngai no aragiteithia mucere ucio ngibota kubingu kana nikio tura insist thirikari mbere ya kurete mucere ungi ni igurire murimi mucere kura yarike kugura mucere ura we MRGM icoke be KNTC mabembese igure fund murimi ni akubota gwika atia ni akubota kurima macoke matucokerie bataraitha ira turakoragwo nayo ya kire subsidy murimi at least ni agukorwo akiona kanyamu tutiragikinyite baba gukiuga murimi ni akiuga ndenda gukirima no this time bindi no ya kubanda kuri andu mararemirwo ni kubanda ona matari marabanda ni undu wa gucaria mbeca tondu ti aribe ni kira ni cooperative no igwa na mucere ura u nyumba ni urigwo uru maraithi koguo ni kuga tari kubanda eke imwe ibuthagira kindu 10,000 kubanda kutheri ukwendia ngonia cigana nigetha ubande is around 3 packs riu ni wira uri kungikorwo kiruta no kiri na aruti ma wira koguo twina thina ucio wa kiria wa market ta kono ihinguke
mũrĩmi wa mũcere no ahingũrwo andũ nĩ marakinyĩte bandũ this time around ukona andũ nĩ mararemererwo tarĩ mweri wa kana no ũyũka kuthira mweri 15 tukoragwo skimu ngima ikoragwo ĩrĩkĩtie kũbanda no tarĩ ũngĩthi tarĩ thaa 11 igwa cia mani agĩkwĩra twakorwo andũ magĩthiĩ kũhanda tondũ rĩu no nginya rĩngĩ ũgũtũbũthĩra family tondũ tukĩna mbeca cia kũbandithia koguo gũkora kwĩna kwĩgucia wa kũruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Bwana Chairman, ũrĩa magoti magathĩkĩtwo nĩ thirikari either thirikari ya county kana thirikari nene na mo marahutia mũrĩmi wa mũcere na njĩra hana atĩ ũndũ wa mbere Mr. Kimani magoti acio mekĩro mũndũ ũrĩa ũrabinyĩrĩrĩka nĩ mũrĩmi na itakinyĩte bau nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ thirikari korwo no ikorwo ikienda gũtũrana ritho rĩa tha nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa mothe tũgerere tuthiĩrĩire thuru no tũmĩboe na gĩtĩo yambe ũrĩa tarĩu tũraigirwo nĩ mararĩhĩra andũ makawa mathirĩ mathi gwa cukari maramarĩhĩra mathirĩ nĩguo andũ makorwo na level ground ya kwambĩrĩria macoke moke rĩu bau bagũtũretera extension officer na kĩ no twende makorwo na debt waiver ya andũ ma mũcere tondũ ũrĩa twĩkaga twaga mbia cia kũhanda na rĩngĩ ndũ wa MRGM kana Rainisa tutuĩkaga tempted kana arĩmi aingĩ matuĩkaga tempted gũthi kwĩ mũrĩmi ũrĩa erebota kana mũtumia wa biathara makoya ũndũ tuga mũkoboro kana Cyrox no kuoya kamũcere rĩngĩ ũkũbeana na 5,000 kana 4,000 mũcere ũngĩkendia na 8,000 kana no wathi athara. Alright. Ũhoro wĩgiĩ magoti namo magoti ona mũno matũ affectaga tondũ rĩu arora wathi gwĩkĩrĩra mũndũ igoti na nĩ mũndũ ũtarateithia nĩ magoti marĩkũ mwĩkĩrĩirwo magoti arĩa makoragwo mekuo tarĩu no nginya mabuti ma mũcere makiumĩra mabuti maya mangĩ ma husk magĩkĩra barĩa bakorwo na andũ akanjũ no nginya ũrĩhĩre nona kũrĩbĩra kũu na ũrarĩbĩra kĩndũ ũtarateithĩka ngoro nĩ mũcere waku wa mũingĩ ũkiuma nja ya Kĩrĩnyaga wakora acio maiga tũnyamũ twa ceci no ũgwĩtio kanyamũ no in return ũrĩa kwagĩrĩire no marĩ nĩ wĩtie mũndũ igoti ucoke a certain percentage umucokerie no kumucokeria na kumuthondekera kĩndũ ta barabara mitaro na njĩra iria irateithia mũrĩmi ũcio gũkorwo akiona kĩ tota gũkĩthi gũkama ng'ombe urakama ng'ombe na ndũramenengera ndũ thara ng'ombe igĩte kũthio mĩaka igana ũndũ ikue ona ti mĩaka mĩeri so na ithuĩ andũ amwe nĩguo tũbana tũngĩaga kũnyitĩrĩrwo rĩu ũrĩmi wa mwena no ũthiĩ kana ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Kenya andũ no mathiĩ ũgũmaire ngoro na marĩ mũrĩ kũrĩma manje kwetha alternatives na no ikorwo ĩ dangerous mũno thĩinĩ wa ũkũria wa mũcere kana production ya irio thĩinĩ wa Kenya o ta ũrĩa andũ ma mbembe makinyĩte makaremwo nĩ kũrĩma nĩ ũrĩa marĩ mabinyĩrĩrie rĩu nĩbo tũkinyĩte tondũ kuma twanjirie kũrĩma mũcere 1957 ũguo tũrona mũcere mũndũ ahũraga thimũ tu kuuga ndĩna mũcere ngonia cigana ndĩrenda kwendia andũ mageka atĩa magoka to kwĩna market no rĩu no ũbũre thimũ yaku ndĩna mũcere ũrĩa mũkũrũ no kore nginya ndĩrona gwa kwendia nĩkĩ nĩ ũndũ mũcere ũcio wĩtĩtwo na KEBS nayo kũnyitanĩra na andũ acio mambia thara makabinyĩrĩria mũrĩmi wa Mwea yani matutindĩkĩte twĩka kona-inĩ tiga no thirikari yũkire gũtũrescue ti kwega Mwea. Alright. Mwanakinya handũ hihi mũkenda kũnyitana kwa mũhiano tuge gwetha thoko ya nja wa bũrũri iyo Mr. Kimani twanageria na rĩa ndarĩ chairman kwa ribingo ya Kibaki twathi kũgeria atwĩrire mbere ya kĩndũ gĩothe tũtware nja no nginya mũkorwo mũsatisfied demand ya kĩndũ kĩu within the country nona rĩu nĩ mwamba kũbingĩrĩrio so korwo no metĩkĩre mũndũ igua nĩ maretĩkĩra kũrete wanja na matiratũria no ũyũ witũ tũkĩenda kumia nja mũgekerwo vikwaso no nginya mwambe mũbonia andũ arĩa meke tũkĩmabonia ito nginya tũkorwo tũrĩ abono so nĩkĩo tũrapirindira manjie mambe matũteithie yani matũteithĩrĩrie kũrĩma mũcere na njĩra ya raithi nĩguo rĩu maũndũ macio mangĩ mothe magĩkai tũkorwo ithuĩ twĩ comfortable no matikoge tũtikendie nja na ndũrandeithia nginya ũrĩa ndĩrenda kũgũra. Alright, koguo mbona mũnene nginya thĩinĩ wa gĩtaro kĩa East Africa hatirĩ handũ tuge mũkoragwo atĩ na gũtwara thoko aca tũtitũra gũtĩ thoko tũtwaraga mũcere nja na njoke nyongerere bau chairman kugĩte ũboro wa magoti ũguo kugĩte twĩna gathĩna tondũ mahuti mũcere gũtĩ kĩndũ gĩteagwo rĩu tarĩu mahuti marĩa makunjagwo magũthiĩ kũheo ng'ombe tarĩu tũrarĩ na kesi irarĩ kuo arĩmi itũ matwara nyeki kũndũ ta Kajiado na kũrĩa kũngĩ tondũ ndĩrakĩheana na facts magakorwo nĩ maragirio kwendia nĩ kũbũrwo magoti nĩ county icio cia nja
na while makiruta guku gwitu nago county itu ni ramapura tax o thini wa mbira makahuro ciringi 10 o thini wa mbira makahuro ciringi 10 koguo gakora nona kuma o mucere-ini nginya buy for products cia mucere igakorwo they are very expensive koguo no turie thirikari nginya ya county na licenses cia andu aria makorwo makiendia micere igakorwo they are very expensive ni no njurie nginya county etikire ona guteithia murimi wa mucere gweithie marebi ma licenses na koni tando acio mararuta by products cia Mwea na ni mamwe gutwara nja metikire kumagweithĩria taxes nigetha ona murimi wa Mwea tondu uria mundu ucio kugweithĩrio no gwe kugurira murimi wa mucere mahuti make wega kuria nigetha murimi nake akona kindu no murimi abinyiririo ni igoti ria county kana igoti ria thirikari nene no gwe kuhinyiriria murimi koguo no njuge ona magoti mau na county iria cingi cietikire ati twi bururi umwe wa Kenya ti ati kindu kiuma kundu ta Mwea gikithie Kajiado kana gikithie Narok ugakora ni mara change ringi ni marahura tax ringi kana ni marongerera igoti tari wona kwi mumerigite gucokia nyeki kuma Kajiado magacokia Mwea nyeki ndio ndirario horo wa nyeki tari kururire ria gute na mbura gutikorwo na thina no tari kuura mahinyiririo murimi ucio akona ni agurire nyeki ni arebire ngari atwara kundu ta Kajiado thirikari ya Kajiado ni ambiria kumubura magoti mari iguru muno ukona andu acio ni macokia nyeki na guko uguo ni no njurie thirikari nene na thirikari ya county cietekere kugwithia magoti nigetha nake murimi tondu magwithia magoti no guo murimi nake kugurira wega nake abote kuona kindu ndeuria atiriri tukiaria maundu maya mothe tondu ni tuiguite uhoro wigie kahua gakaheo nginya gugakorwo na committee ya reforms uhoro wigie macani ukarumbuio muno na mimera ingi iria ikuragio ikarumbuio muno niki kirahana tari mucere uhana to tiganeirio chairman tondu wanagikorwo utongoria-ini kwana korwo nginya na igeria ringi ria kurehe reforms thiini wa urimi wa mucere na maundu ta macio nikio ngukwiraga Mr. Kimani mundu uria nyona tate mwene ni murimi wa mucere na muno wa Mwea tondu nginya county ici gitaro ithio tutaranagiria na andu ta mambere na ku tutioneka ta tuli andu mabata ini undu ringi mundu akibetuka bau atuonaga ku ndoro-ini ona riu akwona na matoro ageciria riu gutura go uguo mationa ta tuli andu yani mena bata no korwo no tuteithie ta riu ngorora nginya mucere mabururi ta China thirikari ni mateithagia gwika kindu twitaga value addition angorwo ni by product igeko value addition ta riu angorwo ni mahuti macio no mathondeka indo ta cardboard meri ya mucere some parts twirago ria twathiete China kugira githei tweriro milioni thondeka nginya indo ta ndawa so with the proper research mucere ucio witu no tuonio tungika value addition indo imwe na ngorwo ni by product icio na mucere ucio gie na value with the proper study na tuletero experts mauka gwika study icio ati kina giki andu ba guteta riu mbere twatia mabuti bure no riu ni kwendia twendagia no ni waigua ni undu wa magoti na muno marenda kurehe thina angorwo ni mburani no twiro tungimiongerera kina na kina no ithondeke kina angorwo ni mucere uyu tariu uria twathia ku mucere wa chicken kara kuma kahana ge kanini ku grade 1 grade 2 no cio wa chicken naguo kuri undu tungi utukania tuthondeke irio ta cia ng'ombe no ndu ni tukwenda experts magutunga irio ngitukania kina na kina niguo kina giki ati kiume mbia so thirikari korwo no ikie maitho wega Mwea arimi a Mwea ni andu moe kwirutira wira tari no igo maroka nginya thaa 11 na ti andu ona mangienda handouts kana gutwariro indo ici iratwarwo ati mucere na mboco ni andu mangienda gutuika empowered mutikwenda mboco murianirie na mucere thina ni riri mundu handout muno mundu ucio no agutari na aremo ni kuruta wira so guteithia mundu ni kumunengera ndwano ucoke angorwo ni maundu aria mateithagia arimi ta tuge urimi health indo ta mabarabara macio githomo gia ciana citu korwo no gwikirwo mbia ni thirikari tore kwari na help uria Kibaki ugite free education maundu ta mau mangiteithia mundu angorwo ni thibitari o haria ndathie nginya dispensary ngakora ndawa ndikwenda kumenya igurito ni national kana ni county bata wa mundu wa thikite uteithike so maundu mau mothe maingi tondu ri thina wa nginya wa thirikari no tunayo thina wayo ni undu andu aria mathiururukeirie anene ni andu a gwitharira na makubeanaga ndeto itagireire tondu ria wathi wahenia mundu a implement a policy ya kubinyiriria certain department
nona no wahitia so tungemaboya matuike andu makwaria makuiguira andu aria methitha angoro ni murimi mundu othe ureka kaundu angoro ni nginya mundu ucio wendagia mboga mundu wa kibikibi mundu othe ona kaundu areka nginya ka biathara tiga kumwikirira magoti mekugiria nginya biathara Kenya ireme ati ukore kambuni citu irora ikathi mabururi mangi tutuike andu magucairira everybody niguo mundu othe abate guikara wega tondu riu andu ona ni maraigua ta mangithama ni mathina aria mekuo. Alright, tuguthi uguo turekereirie na bwana munene uhoro wigie guthomithia arimi nakuo tukiuga thiki imwe koragwo imubangite ati angikorwo hihi thirikari ndirakionania ati iragikinyira hau uguo gikiro kiu gia gubanga micemanio ya guthomithia arimi thiki imwe yo yenyewe ni rutaga wira ucio. Nyambe njoke kidogo bau ukugite boro wa mibango ya mucere ngwire kiria gikoragwo na thina na thirikari nene ni ati ituaga mucere ni irio cia kuria tita cash crop koguo ni botaga guteithia mundu murimi wa macani murimi wa bairethera murimi wa kahua no ndire yakinyirira kiwango gia guteithia murimi wa mucere tondu yeciragia mucere ni irio cia kuria koguo gwakorwo gutari na budget na nibo turaboya thirikari ta kono set aside a budget ya kugurira murimi wa mucere o toria igisetaga budget ya mundu wa kahua na kira kingi na itikire ni turoni tari kuria gwa cukari makiriba kindu 760 billion makiribira andu acio thire takoro murimi wa MRGM na raini sasako no itwike empowered ona cio ciambeire biro mathire tucoke mucere mawoe ta cash crop uguo no murimi wa mucere angiteithika babu ange njoke ngwire okini andu ta sako cia rainisha ni koragwo na program na MRGM cia guthie kithomithagia arimi although itikire na budget yo nene acio ni tungiuga mageragia guteithia murimi kuthie magiteithagia murimi kumathomithia ko ni uhoro wa ndawa ko ni uhoro wa fertilizer no matingi gikorwo no boti ucio munene tondu matiri na extension officers acio mokaga ni undu ni commercial kuthomithia andu nigetha murimi abote kuruta mucere nigetha nake abote gutwara mucere MRGM na abote kugira mbeca thiini wa rainisha so arimi ni omerihagira riu acio na mangiruta ka budget nuona no ka budget kara ka murimi tondu murimi no arakithi gutwara mucere kuri MRGM no takono no matwike empowered ni thirikari ona thirikari korwo ndiri na andu makuthomithia itekere gu set aside mbeca budget ye MRGM kana be rainisha mere department fulani ni ya gukorwo ikithomithia murimi ngwiciria murimi no abata guteithika through the cooperatives. Alright. Bwana chairman ohoro wigie mogaruruku ma riera tondu ni ohoro ukoretwo ringi ugicenjia maundu okoniria mbura iraura na maundu ta macio guo mogaruruku ma riera mahutitie urimi wa mucere na njira hana ati mogaruruku ma riera mwena ni kama tuteithitie tondu mbere mweri to gwakoragwo na riua ringi riara mai makagia na evaporation kana makambata iguru so tiri ukaniara migunda kanjia gwatuka muna tukagia na thina wa mai koguo kuragia na tumanyunyu magia mwena wa iguru mai makongerereka so ithuĩ no tuge we are comfortable for now no guru kuraikara ni turona guku wega gukira mbere so riera uguo riikarite andu mangithi na mbere na kubanda miti no guteithike na arimi no mateithike muno tondu mai moma mauti Kenya moka maikurukite o uria mwena wa iguru mai me maingi no gume gutukinyira na wingi so riera uguo riikarite tutingiona ithuĩ na thina na tira affect ukuria witu wa mucere. Alright. Ni ngatho muno ndenda ndimuhe kanya gaka omundu aheane mendekithia make maria angienda na njira nguhe ati thirikari ingikorwo ni iratuthikiriria ministry ya urimi kugerera minister Mutahi Kagwe maundu maria hihi mungienda makorwo magikinyanirio bwana munene twambiririe nawe maundu maria ungienda na njira nguhe tu maundu ta matatu uguo. Thank you. Ni no njurie thirikari itikire kurora murimi wa Mwea wa mucere na ritho riatha kindu kia mbere tige kurete mucere wanja itamenyete mucere uria tunaguo thiini wa mathito itikire kugurira murimi wa mucere wake then kuma bau no ithie icirio boro wa kurete mucere wanja. Kindu gia keri no njurie thirikari itikire guka na research ya kumenya nyamu ici iratuthinia ndinoho mbea na nyoni iria ciukaga gututhinia bende ya kurira uria megututeithia icoke undu wa katatu itikire ku empower akonita sako tarainisha
na MRGM nigetha mabote kunyitirira murimi na nigetha murimi wa Mwea abote guteithika bau bangi no njurie tondu mabarabara meitu ni moru muno ma mwena wa mucere thirikari igitikire go proud that money back o uria thondekagira murimi wa kabwana macani mabarabara ithuona ni kuri baturibaga mbeca citu na turiga gwithiaga ku metikire guka on farms moke matuthondekere mabarabara mau nigetha kosi ya kumiria mucere korwo rithi na mangi twika uguo na metikire kwambatiria mbei ako ni KNTC mama bembeza metikire kumera magure mucere kuma 95 shillings to 100 thoko itu ibinguke nigetha murimi wa mucere abote guteithika abote kuona kanyamu ga guthomithia mwana wake. Yes. All right. Bwana chairman nage ko hiye kaundu kangi ukwenda kugweta. Ithuĩ no tugire thirikari kĩrĩa tũngĩmoria mũno makorwo na goodwill na arĩmi othe to ma mucere goodwill na arĩmi othe mafacilitate arĩmi othe mabote kũrĩma indo iria mararĩma na mbei ya thĩ angorwo nĩ ta Mwea metĩkĩre gũtũbingira mucere ũcio wanja macoke angorwo nĩ mathirĩ arĩa arĩmi moete no ũritũ ũrĩa ũkuo wa indo icio ciothe ta research na kĩ metĩkĩre gũtũteithĩrĩria macoke matuĩke andũ a gũthikĩrĩria andũ mbere ya gwĩkaga anything thĩinĩ wa ũrĩmi makamba mageta arĩmi makaria nao makamathikĩrĩria kũrĩa kwĩna mathĩna magetha solution me hamwe angorwo nĩ budget ũrĩa thirikari ya Kibaki yekĩte na ya Uhuru gukorwo na certain budget fixed every year o mwaka to mĩaka ĩno mekuo o mwaka tuge milioni ta 200 kana milioni cigana ona ici twoya ciga cia kũgũragĩria arĩmi ma mucere ma hahero ma kuma mbura twaciga cia kũgũragĩra arĩmi acio mucere atĩ mũrĩmi akĩgũra ena uma ena kũndũ agatwara mucere nena thoko ya mucere so thirikari ĩteithĩrĩria arĩmi nginya mwena wa marketing atĩ ũkĩrĩma kĩndũ nĩ ũramenya you are sure ndarĩma uguo ngethete ndaigĩrĩra nini ndakiuma na mĩnoga no nĩ ndona mbeca na ndona mbeca ingĩ ndeithia na ingĩteithia ciana ciakwa. Nĩ ngatho mũno ngwĩciria mendekithia macio nĩ tũkwĩhoka nĩ magũkorwo magĩkinya kũrĩa kwĩ ministry na hihi mathĩna mamwe ma macio nĩ magũgĩthiĩ ũguo mahũthĩte kuringana na ũrĩa matanya na merirĩria ma arĩmi a mucere kũrĩa mwena wa Mwea mangĩgĩkorwo marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ gwĩtwo Pius Njogu niwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thikũ imwe ya Mwea ya mucere na tukiuma na mũndũ gwĩtwo John Munene nĩ mũrĩmi kũrĩa Mwea nĩo tũkũgeragia kũgĩa na ũtaũku wa ndeto ĩno ĩgĩmainie na mathĩna ma mucere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na matũra mangĩ marĩa makĩrĩmagwo mucere na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria reke ndĩmũhe kanya gaka nĩguo mũkiuge ũhoro tũgĩcoke tũrĩkĩrĩrie ũguo ũndũ wa nĩtwacokia ngatho mũno gwĩka meme nĩ gũtũbe nginya chance ĩno twarie mathĩna maitũ ta arĩmi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũria na gĩtĩo thirikari ĩtĩkĩre gũtũnengera taitũ nĩguo atĩ ndĩna gathĩna ta rĩu kwĩna mathĩna no mbote kũthi bengi njigĩrĩre nyone tũbeca twa kũrutithia wĩra kũrĩhĩra mwana thukuru kana gwĩkũria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria arĩmi a Mwea ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩtũma na kũingĩraga ndoro-inĩ ũtukũ kwĩna mbevo tarĩ kuma na gathano koguo nayo tũngĩkĩboya thirikari na gĩtĩo oguo tũretũma na wĩtĩkĩre gwĩtũma yũke tũteithie kamucere gakĩgĩe mbei mũrĩmi wa Mwea arona ritho rĩa tha tondũ ngĩrora nginya rĩrĩa gwathuranago andũ a Mwea nĩ ega mũno na mauga ĩnĩ twathurie thirikari ĩno ĩkuona nĩ ndarĩ ũmwe wayo ndarĩ wa UDA na 97% na mũndũ eka wega ndĩciragia arĩbagwo na wega na weka ũru ũgakĩrĩbwo na ũru koguo nĩ tũngĩ